Ũhũthĩri wa macini ũgethi-inĩ wa macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ arĩmi mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ona thengia wa gũkorwo na ũkunderu wa mĩgũnda, no maya macũngĩrĩirio nĩ ũkunderu wa atui a macani kuona kaingĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ a ibarũa cia o mũthenya. Kũringana na arĩmi aya kuma Mũnũnga matongoretio nĩ Nahashon Ngarĩ, mbeũ njĩthĩ na arĩa kaingĩ nĩo maraheagwo wĩra wa gũtua macani morĩire ũnyui-inĩ wa njohi na matirenda kũruta mawĩra maritũ. Ta rĩu rĩmba ya macani, atui a macani nĩ magire tondũ mbeũ njĩthĩ ciathoma na itarĩ thomu nĩ ciorĩire kũrĩa mburoti-inĩ na macohi-inĩ na nĩ maremagwo nĩ gũtua na macani na moko. No macini ĩno yoka rĩ, nĩ ĩgũteithia rĩmba tondũ ona mũndũ ũcio ũthomete ũngĩmũne macini nĩ arona nĩ wĩra wa bata gũkĩra wa gũtua na moko, ũguo nĩ ĩramacokia mũgũnda. Na kũrĩa matangĩoneka rĩ, ũrarikwo mũndũ ũyũ ũmwe. Joseph Mũcai aratarĩria atĩ arĩa makoretwo makĩgetha macani mwena ũyũ maumĩte mĩena ĩngĩ ya bũrũri na rĩu macini ici ciũkĩte kũhũthia wĩra. Ja Mount Kenya region ikwithwa kwina thina ya akethi ba majani rimwe ibethagwa banyii ugatega ukona jogeta ja bwa Kiambu antu baria baingi boketha majani noo ni bakuma Congo, Burundi na Uganda. Tuge ja watega na antu baria baingi boketha ni ageni ti baguku na ayuthi betu bai market na aria ibo bakunyua tucobi. Mũrĩmi atua macani na moko etagĩrĩra ciumia igĩrĩ nĩguo acoke mũgũnda-inĩ, no rĩu o harĩ kiumia aratua macani maita merĩ na kuongerera kiro. Macini nĩ gũtua macani marĩa mangĩtuo nĩ andũ twendi o mũthenya, ũguo nĩ ĩrahũthĩria mũrĩmi wĩra ũcio, na ũngĩtara thogora wa macini na ũtare andũ arĩa megũtua nayo na arĩa mekumĩria na arĩa megũtwara buying center, ũngĩtara macini ĩyo ĩgũkorwo ĩhũthĩrĩte ciringi 3 harĩ kiro ya macani. Kũringana na mũtui wa moko nĩ ciringi 13 kana 12, ũguo macini nĩ ĩrahonokeria mũrĩmi wa macani ciringi 10. Hau kabere mũtui wa macani ararĩhagwo ciringi 10 o harĩ kiro, no kwa ihinda rĩrĩ ararĩhwo ciringi 3. Boniface Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũtui wa macani akiuga harĩ na baita kuona nĩ maratua macani maingĩ. Bingo ĩyo tũratuaga na njara tũracoka thutha wa ciumia igĩrĩ, ndukũ reke tuge ndukũ 14 na kwa ndagĩka ĩno tũracoka na ndukũ 7 6 ũguo kũringana na ũrĩa kũrathiĩ. No na kũrĩ o ũguo wagĩrĩru wa macani maya no nginya ũrorwo nĩguo gũtigĩrĩra matinate gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩgetha macani maya makagĩa level rĩ, macini ĩno nĩ ĩthiaga ĩkahutia gathangũ kana thata ĩrĩa ĩtabatiĩ gũthiĩ buying center, ũguo nĩ twambaga kũmacagũra mbere ya gũtwara kũrĩa center, no ũngĩkinya kĩganda-inĩ rĩ, nĩ ũgũkora macani marĩa matuĩtwo na macini na marĩa matuĩtwo na moko ndũngĩkũrana no ũndũ ũmwe. Na nĩguo gũthinga mwanya ũrĩa ũkoretwo ho harĩ ũtui wa macani, rĩu arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa macini harĩ gũtua macani maya, iria marauga nĩ irahonokia mbeca o ũndũ ũmwe na kuongerera kiro cia macani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũnũnga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.